Rĩu tharĩkĩra ya Florence Wanjiku, mũhũri biacara ũmwe mwena wa Naikuru, ũrĩa ũratharĩkĩirwo nĩ mũndũrũme mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo na ũrĩa ũramenyeka wega, nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa atumia mena rĩtwa inene gũkũ bũrũri-inĩ kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũrũgama na Florence. Ũmwe wa atumia aya nĩ gavana wa Kĩrĩnyaga Ann Waigũrũ, gavana wa Naikuru Susan Kihika na atumia angĩ ng'ũũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gavana aya makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ njũragano cia ahiki. Susan Kihika ehĩtĩte thirikari yake ya Naikuru nĩ ĩgũtigĩrĩra Florence nĩ ona kĩhoto gĩake na mwĩkũĩrwo mũnene ngero-inĩ ĩno atacũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Oho, arata a Florence, matongoretio nĩ Ndama wa Mobile Spares, nĩ marĩtie na makehĩta magũtigĩrĩra Florence nĩ ona kĩhoto gĩake. Ndama onanĩtie ũnyitanĩri mũnene ũhoro-inĩ ũyũ na njĩra ya gũkorwo agĩtag DCI, ikundi cia kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ, hamwe na ikundi iria iroraga maũndũ ma mũthemba ũyũ. Florence, ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ wa Optimum Naikuru, nĩ atihĩtio ciara cia moko mũno kuona aratindire thieta mũthenya wa ira, ndagĩtarĩ makĩgeria ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo mamũtume ciara icio iria iratigĩtie hanini kũgwa. Oho, Shiku nĩ erĩgĩrĩirwo gũcoka thieta mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũrĩkĩrĩria mĩhang'o yothe ya kũmũthondeka harĩa hothe ararĩ mũtemange. Akenya makĩhoka nĩ agũthondekwo na ahone na ainũke. Akĩaria erungu rwa ũgitĩri mũnene thutha wa gũtinda thieta mũthenya wa ira, Florence araugire mwĩkũĩrwo arendaga kũmũtemanga, no aranyita kahiũ na guoko kwa ũrĩo kũrĩa aratemirwo twara mũno na oho no mũtihie ngingo. Augĩte nĩ arahotire gwĩthara na areta mũrangĩri wao, ũrĩa ũramenyithirie neighbors ya Florence ũrĩa kũrathiaga na mbere. Na nĩguo marokire marĩ aingĩ na mwĩkũĩrwo arahota gwĩthara, rĩrĩ nake Florence arateng'eririo thibitarĩ nĩ neighbor wao ũmwe. Magĩkinya thibitarĩ ũguo, mwĩkũĩrwo ararĩ kĩhingo-inĩ gĩa thibitarĩ akiuga etĩkĩrio kũingĩra kuona mũtumia na mwana wake mararĩ kũu, no ndanetĩkĩrio kuona nĩ kũramenyekaga nĩwe ũrarĩ mwĩkũĩrwo mũnene ngero-inĩ ĩyo. Florence arauga nĩ arehoka nĩ akuona kĩhoto gĩake, kuona aratuire ahetwo mĩkana ya kũgerwo ngero nĩ mwĩkũĩrwo ũcio. Florence ahithũrĩtie gĩtũmi kĩnene kĩa ngero ĩno, nĩwe kwenda matigane na mwĩkũĩrwo ũyũ, ũndũ ũrĩa mwĩkũĩrwo atanoerera na njĩra ya ũhũthũ, na aramwĩra agũtiga amũtemanga mbere ya matiganĩte. Kũringana na riboti iria ciĩkĩrĩtwo nenda-inĩ nĩ andũ maigana ũna na arĩa mararĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtongoria hashtag ya Justice for Shiku, ĩrauga atĩ mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a DCI na rĩu etereirio gũkinyio igoti-inĩ nĩguo ahingũrĩrwo ciira wa ihĩtia rĩa gũtharĩkĩra mũndũ na kahiũ. Rĩu maitho mothe ma Akenya mekwĩhonge cia borithi na ũthuthuria nĩguo kuona nĩ ikinya rĩrĩkũ mwĩkũĩrwo agũtacũkĩrio, na oho kana ciira ũyũ nĩ ũgũthogwo, kuona kũrerĩkana mwĩkũĩrwo ena mbeca na rĩtwa inene, indo iria ingĩhũthĩka gũthoga ciira ũyũ. Rĩu ciũria iria Akenya matigĩtwo nacio nĩ kana hihi Florence nĩ akuona kĩhoto gĩake, kana mwĩkũĩrwo nĩ akũhingũrĩrwo ciira, na kĩu kĩngĩ nĩ rĩ, hihi ciira ũcio nĩ ũgũthogwo? Icio nĩcio ciũria iria Akenya mareyũria kwa ihinda rĩrĩ. Nĩguo kũmenya marĩa mothe mareyumĩria ũhoro-inĩ ũyũ wothe wa Florence Wanjiku, subscribe channel yakwa kuona ndikũreka ũhĩtũkwo nĩ kaũndũ karĩkũ o gothe. Ndũkariganĩrwo nĩ kũlike na ũshare video ĩno, na niĩ thiĩ ngakũhang'ĩre mohoro mwaki mwaki tũmenye ũrĩa bũrũri ũikaire. Asante.